Mwaka-inĩ wa 2017 nĩrĩo igunyo cia ngũnga ciokire gũkũ bũrũri-inĩ na kwananga makĩria ma ĩka 600,000 cia mbembe, na nginya ũmũthĩ ũyũ ngũnga ici no thũ nene ya mũrĩmi. And if you don't control fall armyworm, it can result to 100% loss in your farm. You can lose almost everything. Fall armyworm ambaye ameingia, na huyo mdudu ni kama adui wa wakulima, sababu akiingia kwa mahindi na usipoangalia vizuri, huyo mtutu ataharibu mahindi yako kabisa. Mavuno hii hata kuku jamani haiwezi kula. Ile yenye imepigwa ndawa, si ndio hii? Kila mtu anaiona na tumeweza kujua madhara ya huyu mdudu. Na mdudu mwenyewe tushamjua. Mayai yake tulikuja tukaonyeshwa hapa kwa shamba. Ona gũtuĩka arĩmi aingĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia mĩmera kũhĩtana na kĩgunyũ gĩkĩ, kĩrĩa kaingĩ kĩgũmagĩra mbembe, njĩra ici citikoretwo irĩ na umithio mũnene. Because this insect that came to Kenya is tolerant to diseases, to pesticides. Because there are so many pesticides that it has been exposed to. It has developed resistant strains. So biological control offers a good solution. Most of the farmers cannot afford chemicals from the shops, from the agrovet shops. We had 1 or 2 years, we had some interventions from the county government. We gave farmers free chemicals to control the fall armyworm. But that's an activity which is not very sustainable. The county cannot give chemicals throughout the years. Nikio thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũrĩmi rũrathingata arĩmi kũhũthĩra mũtaratara wa IPM, ũrĩa nĩ wa gũturanĩra njĩra citiganĩte cia kũrũa na tũtambi. An integrated pest management program depends mainly on utilization of different skills. So crop care, where you provide good health practices, good health and nutrition for the plant. Mũtaratara ũyũ wĩkĩrĩire mũno njĩra cia kĩmerera kũrũa na tũtambi, na oho kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ũrĩmi, ta kũiga mũgũnda ũrĩ mũtheru, kwaga kũhanda mĩmera ĩkuhanĩrĩirie, mĩmera gũikara ĩgĩcenjũkanagio o kĩmera, na kũreka thumu ũme wega mbere ya ũtwarĩtwo mũgũnda. You also consider issues to do with intelligence, where you want to know when the pest comes in through scouting and monitoring, and only when the build-up of the pest is high, it allows you to apply pest control measure. What you have seen, the biological aspects could be availed to the farmers, because some of the pheromones are not available in our agrovet shops. If they can be availed so that the farmers can access, then I think we'll make a step forward in managing the fall armyworm. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Masii nĩ kũmwe kũrutaga magetha mega ma mbembe, ĩndĩ tharĩka cia ngũnga igacokia magetha maya thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.